niguo meraga gera haha, guoya niguo meraga tonyera haha, guoya niguo meraga tonyera haha, guoya niguo utuiro ma directed. That is why they will never conquer anything. Praise the name of Jesus Christ. Some of the opportunities shikahigoka nilokaiga guoya. Adoma ta mema bururi manaja, they conquered their fear. We mundu wa we wirago no uguthi bururi wa naja ke uri atiru kaikare kwao kaya mathire guikara kwao atiru no kanyamukira ku tuthiure o uria worire Nairobi duoraga Nairobi ugacoka ukaruga mahandu kona reke ICC ithi ugathi uthimanyithie bathimithania kinya urimbira okoga ndacoka ke ICC no taru wora Nairobi ya iko hiya rema ciarirwo guku ithwa yange othe ni ndokie Nairobi toe mundu na ndokire na bathi twina papasi gutire mundu tuoi no ni twere kuri Nairobi na Nairobi yo ina andu acio ni o tubataire haria twaigirwo twanjire kwariria mundu ucio tuona tondu twabataire andu tutiabataire Nairobi o ku kumenya andu iniri tukimenya cocoro o tukijagwo ni ndairwo thimu ta mwana nginya muthi ni njonokaga thiete na bara kona mundu anjiko hindi o niguo gwako ndana kanokia kainaga walk with me, talk with me, talk with me, yeah. Aina gogu gicemania na mundu na thimu ire yari ya Nokia ya guslaidio na musena wakwa wa gicagi akijiko nataka simu kiona ina kamera ngimuma thutha ndika machangi gitwirania nake nginya haria athie ngimukora ajetereire haria ruthuri gacocoro ngijira kona pesa kumira ngapi ngijira 4,000 na madane yo thimu ngakia kamera na makona ni irahura piu kona ni irahura ate no gukonka fia bado kona ni irahura mundu ucio timenyaga uria athiorire anjirire iyo ingine toa laini weka mfuko leta hiyo simu na leta hiyo dhao uko nayo alafu hii simu nyingine weke mfuko na uende ufungulie nyumbani juu ya kanjo na tuina wiki guku nona ngithiuo na bara na mundu othe andora kona hana kanjo kahio ha ekegwire twakobra karo jinkari hau twina papas twari ha ciringi 300 twaikira thiini kiapa kura papas ni kadithape riu tukejakie mutapo ndaikarire thi nona kanyamu ga gwakia ndahinya nginya na giciringi yara papas nyamu no mai taragia kana hau thiri hani na budi wa thimu tugikuruka hau ngimunengera ngimatakieo athekereire kienda kuhua ndakwira oire gathubana karia kayo akaganyora uguo ndorwere ari hau na maciringi ngai wa matwini ni Nairobi ono ngejera kiugo ndiru ni kwaja ukigweta ndiru na ujire hena kamubango mimi siwezi taka ni ndukana jere kwetere kiugo ati bishop hena ndiru handu asa oko ne thigwa to mundu kaini thimo endagio haha ni ndio ndere no ti ujira twina marasi ati akama makiria oko ni marasi ni twacukana kwa jamwas ndimereigira i marasi ya hathure maria ndirenda no ti ujira ti hena magendo na Nairobi ukitagwo mundu akugwetera kiugo ndiru urapio na maguru potea na miguu guku gutiokite mundu akareho haha ni aya muje wekirite gikuo gikinyite haha gia makuo maria mekiragwo ni uhindi agioka ndio JCM ni njeru gucikite gucika agioka akijetera kuria office akiruta kiratathi kaiganaga mapu akuate ni athungu na nimonete kanitha uyu na marenda kuhororera milioni 300 haha ate ndocio ni makenetio muno nikioneki gitu marenda gutugurira kwanja giki na mabatie mwako muthaka muno na ngionio ria mwako ucio ucoretwo riu nona ndoragia atiriri kanitha no mona kwivyo turenda gwakirwo ihana orthodox ina kinya makona maria uguo na mitharabu akimori JCM no ihande yo ona tukiaragia horo ama ni ndambire kumenya mundu ucio no amaheni tondu mundu ucio uria tuingiraga office ni gukoragwo na juice na tukekitira to cupcakes arire gapagiti ewika na ni aitagiriria getaya hau jake mori ai ni hau ndona heno the mundu ucio uraturehera milioni 300 aria tukeki na niona ne bagiti igire tubati kureithio the hau turi o mundu kamwe arire kagime wika na kati no akeitiriria gicoka kimuri na we kanitha yaku ikoragwo ku akijira nona ukikira kafiria he kanitha wa mabati we ha kanitha wa mabati no we aroka kuja kira wa milioni 300
maundu mamwe ni uconnectage itaya nja kimera nona mundu ngari yake yatangathwo guku aume eheri haria andarambiririkana na ni Range Rover nino ndigwo ni namba ya ngari yakwa twathinikire kuria ngari yo ni yao kumbe ni yake ndaramenya nginya namba akire kahaya ndaramenya nginya ni yake ndaratangathwo guku ndakwira atiriri auma guku Monday tonda mwirire ni ngamwariria Monday aima guku tonyo ire namba citu akombaga moba mukiri thate aterute mirigo yake andu ikwamite kimera noona. Bwana Yesu atukuzwe. Sometimes you have to be alert, but more so you have to conquer fear. I conquered my fear. Kimera ho ne weici ndamurire kwaja muthenya wo kiahurira kinjo itrona na tha cigana kimani ndicerana mikora ucio ni ukora urakomba my patron pesa no rajira njuke kwario ria kuona milioni 300 weri ti voice dio ndiracienda akana cio na urute mirigo yaku nacio. Sometimes you have to conquer fear. Nikigitumite rimwe tuikira mathina-ini maratukora nikugaga yes maundu-ini mothe ni kuri hindi ukwenda ugasta haha ri conquer your fear. Haha tutiguthii uguo urenda, haha tutigwika uguo urenda, because fear is a burden to carry. Bwana Yesu atukuzwe. Tuko na mangapi? Ya number 4. Anona andu matiendete kiugo na uria ndirahunjia no go marathi magikuruka kuria mutambo-ini no kinya mamenye guku ni kiugo gikoragwo kuo maundu maiti. Number 4, another burden to carry is constant worry about things you cannot control. Gutora oguoya hagio ni maundu utangihota gucenjia kana gwika. Matthew chapter 6 verse 34. Matthew chapter 6 verse 34. Matthew chapter 6 verse 34. Ni undu ucio mutigetangage ni undu wa rucio, ni undu rucio ni rugetangikira ruo rwene. Rekei o muthenya wiganagwo ni mathina maguo. Kuwa murigo mwanake uyu ni mundu uguoya hetio ni maundu atangihota gucenjia. Moko make meriri me murigo-ini. Bwana Yesu atukuzwe. Moko make meriri me murigo-ini. Ino ni opportunity. Maya ni maundu aragio ni kiria kuria, ni kiria kunywa na kiria kwihumba. Uka uguo unyitete na moko maku meri kamuhuro thiini wa ritwa ria Jesu ndakuhe mbembe ici njua gua. Kiria kiramutanga ri iha no moko make ri meku mutijokerie. Kiria kiramutanga ki haha ikiria ki moko-ini make ni ki? Ici ni mbembe nicio iramutanga, gia kuria na gia kunywa ona gia kwihumba nicio iramutanga. Oye ugacamukie moko make me murigo-ini. Riria mundu uyu agatiga gutangwo ni maundu maria atangicenjia, ndire na ngari tha ici nie ndikumakia hindi yayo yakinya ni ngagia. Ndire mutumia tha ici ndiguthinika hindi yake yakinya ni agoka. Ndire mucii tha ici no gukombora ngomboraga nie ndiguthinika hindi yakwa ya gwaka yakinya. Ngai ni woheaga andu aria maikaraga ithunu micii ni ngagia. Mundu ucio riria akaiga murigo ucio thi kiria gikumutangaga ni akahota gukioya. Irocio kiria utari umwire wega kiria utari gitigakugirie kuhuthira kiria wina kio. Nau niho mathina maitu marokira. Mathina maitu marokira riri ndona ng'ania na kindu ndikurara toro, gwitanga gukie, gugia pressure gukie,
ngwagana ngie no ria muracindana ti kwagana aganite ni Ngai umuhete no weto ni wenda kuhika hika giaku giuke na ihenya ri ukauma wega-ini wa Ngai ugatangika ugakua mirigo nginya ya wagana. Bwana Yesu atukuzwe. Nie no nginya ndwarithie kari iyo no nginya no matter the cost ugathi nginya cost yo thingu waku ugathi nginya cost ya kuiga gwaku ugathi nginya cost ya wagiriru wa maundu